nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie INooro hwaĩ-inĩ. Either we do politics, we continue politicking, or we look for a way to get Kenyans out of the deep hole. I, Gathoni wa Mushomba, say no to an oppressive bill. Thank you. Abunge kũgĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Kama kuna kitu mmeeleza wakili na hajasema na ni changamoto ambazo mnapitia, mnieleze. Sawa sawa. Kwa hivyo tusaidiane sisi sote. Arũmĩrĩri a Paul Mackenzie arĩa makoretwo rumande kũrega kũrĩa na kũnyua rĩrĩ mĩrĩngĩ 15 ithikũrĩtio. Onjoria thoko-inĩ ya mutindo wa gũtara hathara thutha wa mwaki gũcina indo thoko-inĩ ĩyo. Gatho cia mwanya mwiroreri wa INooro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ muthenya uyu wa gatatu. Nitukenaga muno riria wanyitanira na ithuĩ nigetha tukumenyithie maria matinda makihanika kundu gutiganite guku bururi-ini. Na mucoki muthenya wa umuthi hari na maundu marathii na mbere kuria bunge-ini ya bururi ihinda-ini riri. Kuri na gĩikaro kirathii na mbere kuria bunge-ini nene ya bururi. Abunge magaikia kura nigetha ariendekithia ria watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2023 uthie gĩkĩro kĩu kĩngĩ kia tukerekeria twitaga second reading. Toko tukumenyithia maria megũtambũrũka kuria bunge-ini nene ya kĩbũrũri mohoro-ini maitũ ma INooro thaa ithatu. Kwa ihinda rĩrĩ maya nĩmo mohoro maria tũrĩ namo. Nĩtagwo mũrĩki wa mũcoki na tũrĩ hamwe na Nancy Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge nĩ ĩtĩkanĩtie na ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ atĩ igoti rĩa maguta ma ngari rĩbatiĩ kuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 nĩguo kĩiganane na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 kĩa igoti rĩrĩa rĩrĩhagĩrwo indo ingĩ cia mahũthĩro. Kamĩtĩ ĩyo ona gũkĩrĩ ũguo nĩ nyihĩtie igoti rĩa nyũmba kuma gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5 na kanyihiria athondeki a thenema cia nenda-inĩ igoti na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ 100. Haro Njoroge wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. To move that this finance bill be read for the second time. Mũbunge Kuria Kimani ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge nĩ ateteire riboti ĩrĩa kamĩtĩ yake ĩtemanĩtie bunge-inĩ thutha wa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa wahũranĩtie mũingĩ na atongoria. Kimani na munini wake kamĩtĩ-inĩ ĩyo Benjamin Lagat maugĩte nĩ metĩkanĩtie na mendekithia ma ndereti ĩyo ma kuongerera igoti rĩa maguta rĩkinye gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 tondũ ene biacara cia maguta makoretwo makĩaga kũrĩha igoti rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 ta ũrĩa onjoria angĩ na agũri marĩhaga bũrũri-inĩ. And making sure that in moving forward that the cost of green energy is going to be way cheaper and therefore reducing the need for use of these fossil fuels, Honorable Speaker. And that's why, for example, we have zero rated both LPG gas and LPG cylinders, Honorable Speaker. And Mr. Speaker, medicine are not always very sweet. They are not palatable, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sometimes the doctor might even prefer that surgery be done, Mr. Speaker. And surgery is not very nice, Mr. Speaker. Na kũrũmĩrĩra mũkayo wa gũtinio gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100 kĩa mũcara cithiĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa gwaka nyũmba na mwandĩkani akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnyihio kinyagia gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100 o harĩ mwandĩkwo na mwandĩkani. We felt they said there is a need for this particular housing fund, Honorable Speaker, but they were worried about the how. And they're telling us, for you to start us off with 3% of our basic pay, it is too punitive. All the matters that were of contention, we were able to give it a hearing. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ humũrĩte andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa makĩria ma nuthu mirioni arĩa marabataraga kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kĩa mũcara wao cirĩhe magoti. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩgũithia igoti rĩu kinyagia gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ 100
hari ene mushara wa 500,000 kinyagia 800,000 na aria marihagwo makiria ya 800,000 marihe igoti ria gicunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Kamĩtĩ ĩno no ĩnyihirie athondeki a thinema cia nenda-inĩ igoti ria gicunjĩ kĩa 15 harĩ igana ta ũrĩa rĩrendekithĩtio kinyagia gicunjĩ kĩa 3 harĩ igana. And the question is, does the bill have issues? Yes, there are small issues. But Mr. Speaker, I'm happy to report to the House that more than 60% of the concerns of Kenyans, Mr. Speaker, we have carried it in our report, Mr. Speaker. Riendekithia ria watho ũcio atĩ mũndũ wĩna cira wa igoti agatemania gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa mbeca iria cirĩ na cira kũrĩ rũhonge rwa KRA cira ũgĩthiĩ na mbere nĩrĩteanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno. Kamĩtĩ ĩno ho ĩkiuga kambuni iria cirĩhaga igoti rĩrĩ kĩmumu cikaheo thikũ 5 cia kũrĩha handũ ha mathaa 20 ta ũrĩa watho ũcio ũraugaga na handũ ha thikũ 50 ta ũrĩa kũrĩ rĩu. Kamĩtĩ ĩno no ĩtĩkanĩtie na kuongerera igoti rĩa wendia wa indo kuma gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana kinyagia 3 harĩ igana. No ikendekithia rĩmũrĩke kinyagia endia a indo cia ciringi 3,200 o mũthenya kinyagia a indo cia ciringi mirioni 25. Rĩu abunge megũcirĩra mendekithia ma kamĩtĩ ĩno metĩkanie namo, maregane namo kana mameke mogarũrũku. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mr. Speaker, Mũbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nowe mũbunge wa mũmwe kuma ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ũrĩa ũreganĩte na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna ndereti-inĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio na gũcirirwo nĩ mbunge wa gatatũ. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya maugĩte rĩendekithia rĩa watho ũyũ wa kĩgĩna rĩrongoreirie kũritũhĩria a Kenya mũtũrĩre kũrũmĩrĩra kuongererwo kwa magoti maũndũ-inĩ ngũrani ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. The students and their teachers. Nĩ gĩikaro kĩhete kanya abunge othe 349 kuma mĩahu yothe ya ũteti kũhanda mũrũgamo wao wĩgiĩ rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna mbere ya speaker wa bunge Moses Wetangula. For those honorable colleagues who are here for the first time, this is not a rally. Ndereti iria icũngĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ kao hatarĩ kũrora mĩthingi kana mĩahu yoteti gatagatĩ ka abunge arĩa mararegana na rĩendekithia rĩa watho ũyũ. Thank you, Mr. Speaker. Nĩ hamwe na mũbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba kuona nowe mũbunge kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ na kũregana na rĩendekithia rĩa watho ũcio akiuga nĩ Akenya ũraritũhĩria mũtũrĩre ona makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mr. Speaker, I am elected in Githunguri constituency. My people cannot afford a meal a day. The cost of living is too high. The cost of unga is too high for them to have better welfare. Mr. Speaker, I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya, through the Finance Bill Proposal 2023, it is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. In this, stop lying to Kenyans and face reality. Kenyans wamechoka. They are not interested in this house levy. They are asking for one request. Please give us food. Don't give us houses that do not exist. After all, as a Muslim, there is a golden house waiting for me in heaven. I don't need one from Kenya Kwanza. Thank you, Mr. Speaker. Maugĩte thirikari ĩgũkorwo ĩkĩambatia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ wona watho ũyũ wahĩtũkio amu igoti rĩa maguta rĩgũkorwo rĩkĩongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana o nginyagia gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana makĩongerera thogora wa maguta wambatĩra indo ingĩ ciothe cia mahũthĩro nĩ ikuongerereka thogora. Make sure that we speak the truth. When you tell us that you want Kenyans to feel pain now, I don't know, they will go to heaven soon or start enjoying themselves. It reminds me of Shakahola, Mr. Speaker. That is what the people of Shakahola told people. They told them, sell all your assets, come to us,
starve and suffer in pain, then die and see heaven. Mr. Speaker, we do not want our hustlers to die. We will speak for them. Morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni muingi makoretwo magithakira karata hamwe na ciraniro itahingaga, makiuga kwa ihinda riri Akenya matirabatara nyumba, marenda kwamba kuria mahone na mathondekerwo riera riega ria wonjoria mahote kwigwatira ing'otore cia kwihingiria mabataro mao. Shame who? Shame on you. I am not aware of your input, and I'm telling you, you should be ashamed. You are lying either for yourself or for your government. As the people of Kenya, as a youth, I am telling you, whatever you promised us in your agenda, keep your agenda and stop shaka-hollering us. We are not interested in your house. It will not even come even if we give you 100% levy. We know the truth that you don't keep your promises, and you're not going to twist us in this. Stop lying to Kenyans and the society and the just government of the people of Kenya. I rise to oppose. For the welfare of the people of Kenya, that qualifies them to eat well, eat a meal or 3 meals a day. That is the way to make the welfare of our people better. Gerifotera INooro TV jitagwo Jenga Wabui. Mwaho wa thirikari uria uranyita mbaru mendekithia ma watho mweru wa kigina ugete ati nimo megucokia bururi barabara-ini ya uthii wa nambere na kwamura kuma ukombo-ini wa mathiri. Riu atongoria manyitirire ati wona watho uyu wahituka kibaro kiao kinene gigukorwo ari gutigirira ati gutire ruru ona imwe ya muingi yahuthirwo na njira itagiriire. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Mheshimiwa Spika, getegete korugari wa ndereti hiyo ya watho mweru wa kigina atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza manyitirire ati ihinda ni ikinyu ria gutacokia makinya meno shamba na ugi wa mathabu kwarahura utonga wa bururi. We must pedal together or we sink together. Mr. Speaker, we have no other choice and we have to be very genuine to our people. Either we do politics, we continue politicking, or we look for a way to get Kenyans out of the deep hole. Tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Atongoria a Kenya Kwanza maugite ati ni mahotete kuiguithia abunge makiria ma 50 kuma mwena-ini wa aria nini aria monete bata wa makinya maria megutacukio gucokia bururi barabara-ini ya ukuria na gukire uguo manyitirire ati mena namba njiganu na ikauna cia kuhitukia mendekithia ma watho uyu. Maundu maria turarorereria muno ni maundu ma guteithiriria bururi witu kwarahuka ki economy, na nikio turekira mbeca nyingi githomo-ini na maundu maria mangi ma kuhutia mundu wa Kenya uria wikuria Kiharu, uria wikuria Mobatha, uria wikuria Western o wothe kwarahura economy niguo tukorwo mundu wothe agika kaundu ga gwikia kindu muhuko. Turi he igoti na nigetha tuhote guthondeka bururi witu handu ha kunyua piritoni, handu hari urenda gwikwo surgery tutigwe ruo rimwe tuthie thietahi twikwo surgery tuhone o rimwe handu ha guturaga tunyuaga panado na murimu ndurahona. Turamenya mathina maria wanju kwena mu na ithui hustlers na gutiri ndu witu cenjetie na hau no ho turi haria twale tukiaria na hustlers tukimwira ithui turi ana gundu kuhinyiririo ni andu aria marecirio horo itonga peke yako na kucirio horo wao na nda ciao. Tukauga atiriri tugwetha solution ya bebe na ya mutu ya gwikara kaimana. Kibarua kiria kinene kiri mbere yao thutha wa gutiriha mubango wa guthondeka budget na watho mweru wa kigina maroiga ni kunyabara no baciriri mahuthiro ma mbeca cia muingi gutigirira ati magoti na maruta ma a Kenya matigukorwo makiurira thi kuhitukira ungumania wanangi no huthiri muru wa mbeca cia muingi. Thirikari lazima yetie mbeca nundu thaino te kwega, lakini turenda igietie mbeca na tukimeva mbeca bando tugerie as much as possible kuonia mwananchi tutiratumira mbeca icio nae na mbeca icio itiratumika nae na no ngongera vau mbuge ati thaino te vinda ria kwigua corruption cases wa cionthe thiini wa thirikari. Turahe kigina kia bilioni 22 mwena wa magoti kana judiciary. Turanyitirira ihonge cia DPP, EACC tucinyitirire wega muno niguo nacio ihote kuhurana na andu aria mangianaga mbeca cia bururi.
watho wa kĩgĩna nĩguo koragwo tirĩrĩire bajeti ya bũrũri tondũ ũtaragĩria kũrĩa mbeca cikuma, na mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte atĩ bajeti ya mwaka mwerũ wa thirikari ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa aramithi ĩno, marima ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra nĩ marĩkĩtie gũthingwo na mawatho mangĩ maritaritũ ma kũgitĩra ũtonga wa mũingĩ no megũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo. Atongoria arĩa maranyita mbaru mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna manyitĩrĩire atĩ maũndũ marĩa makuĩtwo nĩ riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Molo Kuria Kimani nĩ mabata harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri thengia ũrugarĩ ũrĩa matuthũrĩte gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Ngĩribotera INooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte nĩ agatongoria mũrũrũngano mũnene kũngĩtuĩka mendekithia mawatho wa kĩgĩna nĩ mahĩtũkio nĩ mbunge. Mwaho wa Azimio ugĩte atongoria watho ũyũ ũratindĩkĩrĩrio nĩ atongoria arĩa meyendete na matirĩ na bata wa gũtungatĩra mũingĩ. Macio ndio wa Mũrĩithi no ina riboti ĩno. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrerorera kuma baraya nditimũrano cia ambunge ndereti-inĩ ĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna na ĩrĩ ritho kũng'ethanĩra na matua ma ambunge kũngĩtuĩka nĩ mekũbĩtũkia mendekithia ma watho ũyũ na marauga matigacoka na thutha ũgwĩtia mũrũrũngano mũnene wa kũregana na matua macio amu nĩ makũritũbĩria Akenya mũtũrĩre. Hii mswada ambayo umeleta ya pesa finance bill iko mbele ya bunge, wameanza kuongea siku ya leo. Hiyo finance bill hiyo ni kuweka msumari ya mwisho katika jeneza ya maiti. Hiyo ukisoma hiyo, kila kitu itapigwa ushuru sasa. Raila ogete mubango wa thirikari nĩ gũtinia andũ ma gĩkĩro kĩa thĩ magoti ona matarĩ na ũboti wa kuonagia kũrĩa. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jamaa alikuwa naonya ati hakuna maandamano imekubaliwa, si bwana Kithure Kindiki. Bwana Kindiki, rudi kwa shule. Soma kamili katiba ya Kenya. Katiba inasema ya kwamba wananchi ndio number 1. Wao ndio wako sovereign. Wako na haki ya kuchagua na kunyakua vile vile uwezo. Mbere-inĩ ĩyo atongoria ngwatanĩro-ino ya Azimio la Umoja mauma na mũcemanio wao ũrĩa marauga thutha wa kũberegenya marĩa marĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna monete ona watho ũcio wa Ruto icunjĩ imwe ũrongoreirie kuongerera Akenya kĩgirĩko ona makĩria. In the nutshell, we believe that this country needs and deserves a people's budget. We repeat, we believe in a people's budget. We believe in the rights-based budget. The budget is coming. Kenyans will have the people's budget. Atongoria ya morĩtie ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matige kũbinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa wa mathurire. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most. Food, medicine, fuel, cost of living, and many more as has been outlined. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩnyitĩrĩire atĩ watho ũyũ ũtirĩ na kĩboto kũrĩ Akenya na ona ti wendi wao ũbĩtũkio amuti watho ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna tũgũthiĩ na mbere na gũgũithiranĩria gũkũ kwa INooro TV nginyagia mũthenya wa rũciũ rĩrĩa minista wa kĩgĩna agakorwo agĩtemania bajeti thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Thĩinĩ wa ndurumeni ona cihanda thaa ithatũ tũgũkorwo hamwe na chairman wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro. Tũikĩrie tũcokererie na mangĩ makĩria.
hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu tui haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehe nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Mahira, niguo ugire, ni maheni unjirire witagwo Prita. Na githe ndugwituaga we niwe Prita. Ni kwiririria utuike ta Prita. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Arumiriri 16 a muhunjia wa urutani mwogomu Paul Mackenzie aria makoretwo mahingiritwo marathi na mbere na kuhinyiririka thutha wa guthii na mbere na kugomera irio na mai kwa ihinda ria hakuhi ciumia 2 riu. Magikinyo igoti-ini ria Shanzu amwe yao maremetwo nginyagia ni gwitwara igoti rikirwo ati no Mackenzie na munini wake Mwakalama makoretwo makiria uria kwagirire. Maya mokite riri meri 15 yonekanite mihango-ini ya uthikuria wa tufuri mutito-ini wa Shakahola. Magicokio igoti-ini ria Shanzu arumireria ya muhunjia wa urutani mwogomu Paul Mackenzie monekete maria hinyirireku o ati ona matingihota gwitwara. Mwena wa thitango wirite igoti ati kwa ihinda ria thikũ 10 andu aya makoretwo maregete kuria kana kunywa no Mackenzie na munini wake oni mararia.
na mambo mengi yatategemea pia ushirikiano wenu ili kurahisisha hii kesi, tuisikize kama inavyokwenda na koti itoe uamuzi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa igoti, Mackenzie na arũmĩrĩri ake nĩ magĩte na ihũra thutha wa mawakiri ao erĩ arĩa nĩ George Kariuki na Elisha Komora kwĩyeheria makĩgwatia gũthagathagio na kũrutĩrwo mĩkana. Maya magĩthiĩ na mbere, mĩrĩ ĩngĩ 15 nĩ yonekanĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria tũburi mũtitũ-inĩ wa Shakahola na kũhingia mĩrĩ ĩrĩa yothe yonekanĩte 318. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kongena kuo onjoria thoko-inĩ ya Mutindwa ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa matũra ma Buruburu na Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi matigĩtwo na hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina indo ciao ũtukũ wa gũkia mũthenya wa gatatũ. Onjoria matigĩtwo magĩcokanĩria mabati, cuma na matigari ma indo ingĩ. Rĩrĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ gwaka thoko ĩno werũ na onjoria maheo mbeca nĩguo macokererie biacara ciao o harĩa irarĩ. Toria Jabi Wanjau aratarĩria. Thikũ inya thutha wa mwaki gũcina thoko ya Toe itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra, mwaki ũngĩ nĩ ũtuthũkĩte na gũcina thoko ya Mutindwa, magana ma onjoria magĩtigwo na hathara ya mamirioni ma mbeca. Jimmy Waitherero nĩ ũmwe wa arĩa mahũragĩra biacara thoko-inĩ ĩyo ya Mutindwa na arauga atigĩtwo na hathara ya ciringi milioni 1, akiuga aingĩ a onjoria maratanya ũteithio wa thirikari. Viongozi acio othe maũndũ marĩa maria haha moke matu support tondũ thaa ici economy igũrũ mũno na ithuĩ andũ a biacara rĩu twĩ mũico. Mary Mukira nĩ mwendia wa nguo cia ciana na ugĩte kĩhĩa gĩake kĩnene nĩ atĩ biashara ĩno nĩyo ĩrarĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wake. Giwa simu asubuhi, nimefika hapa saa 10 nikapata kila kitu yangu yote imechomeka. Nashindwa nianzie wapi, watoto wangu wanakula huku. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ acerete thoko-inĩ ĩno aumagaritio nĩ atongoria angĩ na kwĩrĩra onjoria ũteithio wa thirikari ya kaunti wa gwaka thoko ĩyo werũ na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3 iria ikũgayũkanio gatagatĩ ka onjoria 600. I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings ambayo nitapatia chairman na kupatia mita 3 of the 600, give it of them first 5,000. Materials ya kujenga nitawapatia. Kama ni chuma, kama ni mabati mzuri, pia hizi zilikuwa zimechapa kiasi. Kwa sababu when they have a fire, it is our failure. It is the congestion that we have in Nairobi. It is the lack of proper markets. Alafu governor, sasa tutawapatia mabati, that is a temporary. Hindi oyo, Gavana Sakaja augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩmenyeke, akiuga ũtuĩria kinyi nĩ ũratabarwo tondũ ica ikuhĩ mĩaki thoko-inĩ nĩ yongererekete. Ngozi wa hawa traders tunakashifu kwa ukali kwa wale wanapanga hii mambo, na vile governor amesema DCI ingilie maneno, tuone ni watu gani wanafanya hii mambo, kwa sababu hii ni hasara tupu. Kutoka vile maona vimefanyika ni hasara tupu. Hawa traders wataanzia wapi na watatokea tena wapi? Hakuna mtu anawasongesha kutoka pale mko. Kama kuna mtu akona hiyo mpango aende kwingine. Watu wetu hapo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Laban orĩtie thirikari ya kaunti yongerere ngari cia kũhoria mĩaki thutha wa onjoria kuga atĩ ngari ya kũhoria mwaki ĩrakinyire ĩcereirwo. Rĩu onjoria thoko-inĩ ya Mutindwa mwena wa Buruburu matigĩtwo ona matigari tu ma mabati na cuma iria irakĩte nduka ciao, marĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya kaunti nĩ kũmateithĩrĩria nĩgetha mahote gũgathũkũma rĩngĩ. Ngĩribotera INooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Jabi Wanjau. Jabi Wanjau nĩ riboti ũririkana kwĩna ndereti irathi na mbere kũrĩa bunge nene ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 hau kabere nĩtũkũmenyithĩtie bunge nĩ hĩndĩ maraikia kura na mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere nginya ndagĩka ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũu bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa abunge marathiĩ na mbere na gũikia kura.
7. 2, 3, 4, 5, 6. That was low. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Tunaanza ya no, sisi tunapiga na huyu nani, tunapiga na huyu. Unaniangalia hiyo vitu, sisi huyu ni wa huku na mimi wa huku bwana. Sasa wewe unapiga yako tu, piga tu yako, piga yako. Wewe soma, naanza na yes 9 9 naanza na yes 9 plus okay, hata upiga unasoma 8 usiniwache nyuma. 13 13 manaje bwana, 13 asante sana. Next 9 ngoja msumia, wacha mimi after 13 9 nataka usikie 9 7 11 nataka uikaje nisandigo 11 ngoja hapo kidogo 11 after 11 8 after 8 after 8 means 14 10 after 10 11 how much 14 tena 14 next 11 next 14 13 yes 13 tena 14 tena 11 ndio mwisho yeah. Hebu ngoja tuone kama iko sawa. Hiyo mimi 176 bado tutoa hiyo, weka toto mahali weka huko juu kwa sababu watu hawezi kupata roho. Rudi tena. Unaanza na 1 then tutakombea na 7 That's 3. Then next 3. Yes.
5. 6. Yeah. 7. Then 11. 2. 5. 5. 7. 4. 6. Another 6. After 6? 6. 6 again. 5. 5. 3. 3. 3. 3. Betul lagi. 81. 81. No, 81. Yeah. Yes, 176. Yes. That's okay. Now do the tally. That's all right. Ngoja ini hapa. Ndio. 176 idona. Yeah. Oh, great. Ngapi ndo naeka? Ndio. That's me. 176. 81. Now. So, total voting? Total number is the total of these two. Total is gani mheshimiwa ni ngapi? Because it is not the total of those who pulled out and never abstained or 257. Yes. So, yeah. Senior hour is 257. Okay. Senior. Very well. Where? I think we are good to go. Yeah? So many. Order, honorable members, order. The tellers, you go up to the bar. So, what? Order, honorable members, tellers, move forward. Order, the tellers, you may move forward, close to the dispatch desk. Go ahead. Honorable Speaker, on the vote results for the roll vote, the ayes 176, the nays 81. Order. Order. Total number of members voting. Order. Total number of members voting 257. No abstention, nil. Order. Order, Angela. Order.
Order. Wanjala. Order. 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 Ruth Odinga. For you newcomers, the results are not announced until the Speaker says so. And it's out of order for the orchestra led by my good friend Mukami and the orchestra led by Ruth Odinga this side. You are all out of order. Honorable members, the results of the division are as follows. Total number of votes cast, 257. The ayes, 176. The nays, 81. Abstentions, nil. The returning document on the vote is signed by Robert Bukose MP, Kibagendi Anthony MP, Omboko Milemba MP, Wanami Wamboka MP. The upshot of the vote is that the ayes have it. All the honorable members, you may be upstanding. Can the bars be drawn? Order. Okay. Order. The House is still gone, clerk. Take your seats. Clerk. A bill for an act of parliament to amend the laws relating to various taxes and duties and for matters incidental thereto. A bill for an act of parliament to amend the laws relating to various taxes and duties and for matters incidental thereto. Order, honorable members. Order. We will come to the end of our proceedings today, and the House will stand. Order, be upstanding, members. Be upstanding. Be upstanding. Honorable members, may I take this opportunity to thank all of you for debating this bill with decorum, with dignity, and with observance of the standing orders of the House. The leadership has displayed good leadership, and I hope that going to the future, however contentious a piece of legislation that comes to the House, you remain one undivided House called the National Assembly of Kenya. On that note, honorable members, the House shall stand adjourned until tomorrow, the 15th of June at 2:30, and take note that from 3 p.m. the Minister for Finance, the CS for Finance and the Treasury will be in the chamber to be given an opportunity to give highlights to the budget of the year 2023-24. The House is adjourned. Jamaa bado wako hapo, wanaendelea na hiyo. Wakimaliza wataingiza ndani. Wakimaliza kutengeneza. Na mwiroreri ucio niguo muthia wa cikaro cia umuthi cia bunge kuria abunge makorwo magiikia kura egie mendekithia ma watho wa kigina na tauria speaker atariria abunge 176 nio makorwo makiikia kura ya kuhitukia mendekithia maya, nayo abunge 81 maregana nayo, na kuma ihinda-ini riri mucoki niguo riu
ndereti ino igũkorwo igĩthiĩ gĩkĩro gĩa kerĩ kana kĩrĩa gĩtagwo second reading. Toko tukirumanira riboti yo tukumenyithie maria mothe mwekwiyumirie na ririkana watho uyu no nginya ukorwo hitukite twikinya muthia wa muri uyu tondu niho mwaka wa kigina wa thirikari ukinyaga muthia tukaba twikire ukinya hau tukinyite tugucoka tucokererie. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa oigithia. Thibitari wa Kerogo ya level 5 wina mitambo ya kiriu ya guthuthuria mirimu ona kumirigita. Indo ta metha, ite ona itada na mashuka ni cia gikiro kia iguru undu uria uthakaragia thibitari ino. Mashuka ma itada na curtain ithondeketwo ni kiganda gia Kaitheri kiria kiri rungu rwa mutaratara wa ukuria wa atumia wa county wa Wezesha. Tiga urigiti wa aria maraheo motungata na mainuke, thibitari uyu uri na itada 300 ma imwe. 12 cia andu aria ahatiririku na marenda utungata wa mwanya kana ICU, 12 cia aria marenda gutungatwo na njira ya mwanya HDU, wodi cia atumia na athuri, maternity na wodi ya ciana. Ninge kwina nathari ya tukenge ina itada 40 na thieta 4 iria iraruta wira. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka. Go smile kwevata. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spa Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit urathi munaba 0745 430 kana 0748 332 332. Jokere rigi 0745 430 kana 0748 332 332. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Mwiroreri-inĩ twacokereirie no kumana na mathaa hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa thaa ĩmwe no tũtina kũihũrĩra marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie mangĩ na njĩra ndaya no ona ciehanda thaa ithatũ na hamwe namo. Tũgũkorwo na ndurume nĩ mũthemũgeni witũ nĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget ya bunge ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro. Tũgũthathaũra marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri na ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũharĩria na gũthomwo kwa budget mũthenya wa rũciũ mathaa ma mĩaraho. Ndĩndĩ Nyoro no tũgũkorwo nake koguo tũcemanicio handa thaa ithatũ ekwarĩtwo nĩ mũriki wa Mũchoki Tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.